na twaku tuothe twathi cira tuorio twari twao tuge tuothe twari twaku wewe sawa wewe ndigariwo wewe ndiragikwira gure caira ni uregaga wewe ndigani nani ngari gwatiriri niki kira ni Tokyo go no ni gwambiriria ni ngucambiriria ringi sawa karibu ndoka ngeciragia horo wa rwimbo rwa etagwo atia mwini ucio Kamaru akuga atia aigaga bara ndiri mwago ona mwami ona na ndonire ta murenda kunyitana macati Kenya andu mekwona gwati muno no ndukiru gukuringana na we mundu we na hinya kona riu gutire ndungimwika no ndwe bara ikoraga uria wiho no uria utari ho bara ndiri mwago ona mwami ona ithe ti hau andu matiga guthii njira ya marathi ni tondu ni gukagitaraire ni wera gwitu ni ndakorire Rift Valley na ndari kuo haro ya 92 ikirwo ndari kuo ya 2000 ikirwo na ti kundu ti andu ngenda gucoka no riu ya thiko ici ri riu ni different ni onekana different ti ta hindi tire haro ni haro ona no uguo ino irambiriirie ri ona icio no guciambagiriria waigua mundu ni aguthorithi haria ungeni aguthorithi haria andu ni marurungana ringi ukaigua andu ni manyitana cati broti gathoko oguo ri marahura ruhi mamenye ti kwega aya na ni tukorera tucio tondona ni njikirire ni citeterithetio muno no wakana thi ora neme ndaririkana turwimbo to twakeinaga ega gugete nie te bare gioka kiria twarwa ithuothe na Kamaru igite ni ndingikakorwo ho kiguya kiinokagira nyina akugitari wita tikwa no ndakorira last week ketone ora gugikana na to ndetucio tukwari tondu ni ciekereirwo uritu muno makiria asa na bica ndirona haha thini wa ngathiti ya The Standard bica iria ikiritwo the front page na ni ratutariria nginya uria gukoretwo gukihana thini wa matuko macio mahitwo muno makia kuma Monday na riu ningi no igwa ngane rucio twekuo rucio ni bara ningi ino geithia mwiroreri kagugeithia mwiroreri witu na we karibu tutorane kahora muthenya wa muthi na ni njiraga andu nengenaga ni maina gukinjita nigetha twigitara ndeto igire ithatu na ni wega kumaririkania ngathiti ino itu ni ikoragwo na app riu ngwira wiruru we nyumba we nduka-ini ithuĩ tukuhutagiria matemo maria metagwo matemo makundu na kundu no wenda uhoro guo mwenyewe wenda kwithiraniria mothe na app itu ndirihagio ni free withomere uthi thimu-ini mundu uthi ugetha People Daily app ikoragwo na karangi ka green gacamuta gaka kahana rangi wa macani ta maria no mundu akirigithia no ngenda kuigua horo makiria ri na ngathiti ndirihagio o muthenya tukajigua mu oyaga aria mena ngari iyo app riu ndiri ngari kana mwithikiri ya mwiroreri wothe githii thiini wa app thimu-ini yaku ni ugukorwo no download hau uguo ni ko download mwekwegaga kwionera ni kwega gukira kwirwo na cia kiria ri cia kwirwo ringi itihinyaga mundu ahinyirie tuthini no ngathiti ya People Daily yo twakeigwo horo wayo no ukorwo wina nginya thimu-ini yaku ungikienda tukwambiriria na karatathi ka mbere na twambie na ino retwo Stop the Violence ino ni AU African Union na atungatiri amakanitha oro nao ni maikitie muhwa wao na kura African Union boss aroiga atiriri andu ni matiga gukorwo makiambatiria urugari wa kiuteti na gukorwo akiendekithia Raila Odinga na William Ruto president makorwo makiunanira njung'wa ndeto ni ukite o thiko nini thutha wa murugano wa Jumatatu uria uracungireirie kanitha ona muthigiti na duka indo tiganite gukorwo igicinwo kuria mwena wa Kibira na kuragia na thariko ingi guku mwena wa Namucie Karudi tugithie thiini wa karatathi tukwambia karatathi karamba ndeto cinona
nä ndä to nyingä må no makirithä tie kuma karatathi ka namba 4 nginya 6 4 5 na 6 nä tå thithi wa karatathi ka namba 4 haha ngwatanä ya rumwe wa gĩtarũ kĩa Afrika maroria Raila Odinga na William Ruto metikire gukorwo magikiunanira njongwa na nigetha metikire gukorwo makiaria na gwetha kihonia kia mathina maria mambireirie gukorwo makigomera bururi uyu na ndeto ikoneka riu tekwambia gukira kahinga thutha wa nyumba cia ihoero gukorwo riu igigithukangio kana igicinwo ni turonire na ndeto ino ri ho ngatheti-ini iguru rigie kambuni ya Raila Odinga irakorirwo igitharikirwo na indo cia mutongoria retired Uhuru Kenyatta mugunda gwake gukorwo gugitharikirwo na andu magethara na indo kuria mwena wa Ruiru. Ni koretwo kwina ugwati muthenya wa Jumatatu ni ukuririkana andu ni mathire na makiingira mugunda wa ucio rari president witu Uhuru wa Kenyatta na family yao na makiya mburi ni mahoragwo mbica mitandao-ini makuite mburi cia huici na ni mekire wanangu muingi muno guthukangia miti na gucina miti iyo na ni mekire maundu matari mega maingi na ni kwageirwo uhoro ucio kinyirwo tondu kwiragwo ndungihonia uru na uru akorwo hena thina bururi-ini andu ni methe kihonia no ti kuga ati tondu andu aya ni mararurungana ri na waya ni mathi magathukia indo ciene tariu uguo andu mathire kwa factory ya Raila Odinga kuga ati ni meguthii guikia mahiga maundu ta mau matiagirire andu ni magirwo kuria atiriri thina wiha kihonia kiha nigetha na actually hena tofauti ya mirurungano na guthi kuhithukira kwa mundu ni tondu ni etagwo private property na watho ndwitikiretie uhutie indo cia mundu okorwo mwena siasa mwena utiganu wa kisiasa mucamanie mwarie gisiasa no tiguge atiriri we ni wi wa mwena uyu nie ndi wa mwena uyu ndathi kugira mahiu maku na nikio ndakorwo ndakwira ati bara ndiri mwago tondu bara ici cia 2002 na cia 2007 nie to ndari kuo ri ciambiriirio ti ati ni bomu yaikirio mundu agathia kaiya mburi ciene ungi agathia koya mugunda wene ungi agoka na mugwi akaratha muthuri wene mugicoka kurora ri bururi ni uthukire na andu ni magirwo ni kwirora muno nigetha tukae gukinya hau gucina nyumba cia mahoya kana ni muthigiti kana ni kanitha gutiagiriire tondu andu a kanitha ri no mathia kuhoera bururi no kwa mwena ogo ndreiga kwa mwena utiganu wa gisiasa solve the problem politically no tigai kuoya mwaki tigai kuoya maguta na tigai haro tukabirika thini wakanathu wa kana bainya NCIC ri iroiga atiri andu ni matige called for an immediate stop to the anti-government demonstrations. Kogo NCC irera andu matige mirurungano na ugithi uikaikuruke na haria thi nao riu nginya kanitha na uhorogie NCC iratongorio ni chairman Professor Samuel Kobia na ino ni wekorogwo kirora andu aria makorogwo magicugira ngui na reiga atiriri kuma maandamano mambiriria rumena ni ruingihite rumena okay kogo aya riu andu makaiga atiriri okorwo mutirenda rumena ruru ruthi rukiongererekaga ri tigai gwika maandamano na inyue murerwo mwike maundu ma kurehe uturo utige kugia goro ri muoe makinya maria megutuma uturo utige kugia goro nigetha aya magie na undu na aya magie na undu inyue othe mukorwo muri mwina kindu murakenerera mudrato Musa Faki ucio niwe munene wa AU ariga no wikitie muha wake iguru rigie ariga anene aya ni maikare thi to nio mena kihonia kia bururi ni macamanie na maiguithanie tagio woni waku ni uri ku iguru rigie ndeto no yothe tugithie karatathi ka namba 5 na no ukorwo gitwe muho waku kana ugikia muho waku wetukira Facebook Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya na turoiga kwarania ni kwenda na no tugugitwa cira reke ngumenyithie tugithie na mbere ndagika cigana 30 ciukite ni gukorwo gikunengereria ciringi 300 na the dish kunengererio ni mwari wa ngethe kuhitukira 570 3131 account ni mwari gakiugo jaza ikira 99 na nigetha ukorwo kihotanira ciringi 300 pay bill number ni 570 3131 account ni mwari gakiugo jaza wikire ciringi 99
na nigetha ukorwo wina kanya ga kwihotanira ciringi 300 tugagotamirithĩtie ndari agitiga kuhanda na mbere na ukigeria munyaka waku na kwaya ukorwo umuthi no ukorwo ugikiinuka na kimanjika kia 300 tugithii na mbere na kumurika ndeto ici cia mirurungano ire koretwo igithii na mbere karatathi ka namba 5 na 6 reke tuthie karatathi ka namba 5 kuria nake Raila Odinga leo arakuruhania thirikari na ngaiha iria irakorirwo igitumuka muthenya wa Jumatatu na ruiga atiriri ati arakorwo agiukirira kana agikuruhania President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua na horo igie gwetha nyanake cietagwo goons na mercenaries makorwo magithararia thayo wa muingi na muigite mirungano yao ikoretwo iri ya thayo no ni ati ni kuri na andu makoretwo makihuthika nigetha makorwo kiagagia thayo wa bururi na ruiga atiriri ati thirikari rungu rwa direction ya President Ruto na Gachagua makoretwo magika o uria wothe mangihota gutigirira ati ni kwagia na githagathago thiini wa mirurungano ona ati ni kwagia na ikuo no ndocio naiga we ena point tondu gutwika ati andu ni meguthii maingire mugunda wa mundu umwe ri muthenya wa umuthi ri niki gikagiria rucio mathii mugunda wa mundu ungi na wanyita na hau naho ngukwiraga atiriri hena ugwati andu matiagirwo ni guthii kuoya kwigaira indo ciene mundu ni athukume no korwo mwena utiganu wa gisiasa thiei mwarie tondu siasa ni kwaria no ti mutie kuingira mahiu ma andu thanju cia andu ndagiriire ni gwika maundu ta mau na uguo niguo Raila araiga na riu kungituika ati riu ino ni haro ya andu aria mena indo na andu aria matari indo ri guthii nginya gicagi tondu gutire itura ritari mundu mutongu na mundu muthini riu kungituika ati riri ati andu aruirwo kwanyuka makis ni marathire kuingira kwa gitonga gia itura ri ona gwitu rwaka mekorega gukaniki ni meguka na marokwa sakanyo kamucika yako kairigitwo wega muno gataingirikaga kosa kuria kwe ngui njoru na turi tuthaka andu ni matigaga gwiciria ati undu ni muhuthu na ndakwira uguo noguo kwambiriirie mwaka wa 2002 na 2007 na ndigutiga nguga uguo 2002 ithuĩ twathire mutitu na ikuru ni twathomithagio kuikia migui ni kwigita ni morutagwo ndari mwanake icio nicio muretanya nake no riu ndagituikire muthuri ndingikirwa so gutiagiriire andu nigetha muruta kuria mukwigita akira mwaka mwigite utangikiura atumia ni moraga na andu akuru ni moraga na ciana ni cioraga no riu nywe mwe njamba njithiri mutingiura na mokaga thaa 11 cia rucini koguo no muhaka mukorwo mwĩritho thaa 10 nigetha makiuga ni hindi maroka ni nyuma akoo ni mukirire na ti horo mwega ti horo mwega ni wega andu thayo wi bata muno makiria na toguo iga andu mamenye muthenya o muthi no tuone tario kaundu ka tario muthako tugithie kundu fulani no kuhe mundu turaga aiguaga uru ni tondu indo irio koragwo nacio no menya andu ni matunyirwo migunda Rift Valley andu ni kukiriria makiragiriria andu ni matunyirwo migunda riu ningio amwe ni macokera amwe matire macoka riu ningiona mundu agithi kuoya indo ciene ri ni njiguaga uru muno ndaririkana andu acio aria mathinikire wega andu magie na 2002 kwa 1997 yeah tu no menya ni turakiri tu gutiari haro tu kwari kuhoreru kwa 97 na 2007 ni andu ni ma maintain kirugi gwetwo thayo na hau guo ri turi haria thi hena ikundi cia gutetera ihoto cia umundu page ireko karatathi kana namba 5 hau kianda o haha thauria ri ha mariganite na ikundi ici ciroiga atiriri irenda riu President William Ruto akorwo agi crack the whip na akorwo akioera ateti maretwo wrong politicians aria kuratuika maratwarithia na mbere miario miruru muno makiria miuru ya gucogera muingi na uguo president akoerwo akorwo akimakinyukiria ikinya irumu ria kiwatho ni tondu wa miario iria makoretwo magituhuka ne rieroneka ni wera atwaririria bururi handu hatakiagiriire nake mundu gwitwo Eric Theuri uyu ni kuma kuria kwa Royal Society of Kenya ni arenda riu nayo borithi ikorwo ikihandwo
mirurungano kana ikorwo igitagikira mirurungano na njira ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tondũ toguo twiga bũrũri marakuruhanio nao na gũkorwo atĩ nĩo kĩhumo kĩa maybe ngai hairi irakorwo ikĩonekana thĩinĩ wa mirurungano kwĩna thĩna maita merĩ kwĩna thĩna ũrarehwo nĩ borithi nĩ ũndũ wa kũhũthĩra hinya ũrĩa ũtagĩrĩire na ũngĩrora mũnene wa borithi wa Nyanza page 4 nĩ arambire kũhũrwo transfer tondũ nĩ kũrakuire mũndũ ũngĩ mũthenya wa Jumatatũ na borithi itiagĩrĩirwo nĩ kũraga andũ arĩa mararũrũngana thĩna ũkaga mwanjia kũmahũra mwanjia gũikia mahiga nĩ mũthigari nĩ etĩkĩtio nĩ watho kwĩgita hau nĩho hararehe thĩna ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ maandamano andũ nĩ magĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ twandamana tukambĩrĩria haha na tukarĩkĩria hana na ĩno nĩyo petition ĩrĩa tũrenda gũtwara okorwo nĩ mbunge kana kũrĩa kũngĩ no rĩu thĩna wa maandamano maya marekwo ma o wiki rĩ tũtiramenya harĩa mekwambĩrĩria na tũtiramenya harĩa mekũrĩkĩrĩria rĩu hau nĩho thĩna ũrokĩra koguo matigũ kuga nĩ bũrũri wothe nĩ tondũ no point ya maandamano nĩ kĩ nĩ andũ mauge atĩrĩrĩ ũteti witũ rĩ thĩna nĩ ũyũ okorwo nĩ mbei ya irio rĩ twathiĩ obici ya minister wa Ngirigaca tũmwĩre tũrenda wĩke ABCD okorwo nĩ fertilizer ũgũithie mbei okorwo nĩ mbembe ũgũrĩre arĩmi okorwo nĩ mboga ciraima Nyandarua cikinyĩre kũrĩa kwĩna ng'aragu mũgatwara petition no rĩu ũmenye maandamano maya kuma rĩrĩa mambĩrĩirie hatirĩ petition nĩ ona ĩmwe ĩneanĩtwo na maandamano ta rĩu ma rũciũ rĩ andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrwo tũkambĩrĩria Moi Avenue tũthiĩ Kenyatta Avenue tũrĩkĩrĩrie hana okorwo nĩ Harambee House kana nĩ mũtingĩthiĩ State House kana nĩ Harambee House office ya president kana nĩ Harambee Annex office ya deputy president nĩgetha mũmere atĩrĩrĩ mateta maitũ nĩmo maya okorwo nĩ IBC nĩ moĩ harĩa ĩrĩ ũkaiga atĩrĩrĩ mateta maitũ na IBC nĩmo maya thiĩ mũmarũmbũiye na tũrĩ hau thĩinĩ wa ndeto ĩno rĩ koguo rĩ no inegene petition nĩyo yugaga atĩrĩrĩ maya nĩmo mateta maitũ no nĩguo tũrenda thirikari yuge no rĩ gũtinda tũgĩthiũrũka ũguo rĩ no tia gas tũrĩnyuaga na gũteng'erania tũthikara namba 6 tuona mũndũ agucĩtie ng'ondu haha ici nĩ ng'ondu mbaci ici nĩ ng'ondu ici nĩ iria mũndũ arĩaga agacuka na nĩ ĩroneka nĩ ndore harĩa ĩrarĩ ti horu no cirakĩreketio ũguo nĩ mũgũnda mũnene na nĩ mbegũ njega nĩ magĩrĩirwo makĩingatithia atĩ kick out intruders thutha wa wiki ĩmwe nao nĩ mũthenya mũgima na andũ arĩa maranjĩtie gwaka tũthũnũ mũgũnda icio cio ene rĩu karatathi ka namba icio karatathi ka namba 6 karĩa twĩ thĩinĩ wako nĩ tũrakĩrwo ũrĩa bũrũri mũthenya wa ira marakorirwo magĩgĩkinyia thĩinĩ wa mũgũnda wa retired president Uhuru Kenyatta na gũkorwo no gũtirĩ maũndũ maingĩ marakorirwo magĩgĩka no thũnũ marakaga no nĩkuo ndakwĩra atĩrĩrĩ ici nĩ ciaraga mĩtheko tigai kũingĩra mĩgũnda yene twambĩrĩria hau tũtikarĩkia wega na noguo andũ aya marekaga na kũrĩ marathĩnjĩire mbũri na mararĩra kuo tondũ mararĩ no maramari na kũratuĩka na amwe nĩ maraumĩte kũndũ kũnene mũno na mararehetwo na mbathi na ũguo nĩ ũndũ ũrarĩ mũbange na thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrora atĩrĩrĩ andũ aya marabanga rĩ angĩkorwo ti thirikari rĩ nĩa tondũ nĩ maramenya borithi itigũka arabu andũ aya rĩ mararehetwo no na tondũ kũratuĩka nĩ mararĩhagwo rĩ mũmarĩhi no nĩguo nĩgetha tũtigagĩte tũkĩonorio toguo akorwo kiuga na nĩgetha andũ matacokerio ikinya nĩgetha ũhoro ũyũ ndũkae gũthiĩ na mbere no ndaigua nake Javeth Koome nĩ arakorirwo agĩkiuga gũtirĩ mateta maragĩtwarĩtwo gũtirĩ mũndũ araribotire no kũu nĩ kũhinga maitho nĩ kuga atĩrĩrĩ see no evil hear no evil angiuga ũguo nĩ tũramenya nĩ atĩ arauga thaa ici ngwĩciria ona ũtathiĩte kũribota kũgĩkorwo gwaku nĩ gwatharĩkĩrwo magĩrĩirwo kwamba kũrespond exactly na rĩu ũkĩigua kambĩ ya borithi hau Nyunjũrĩ na matiragĩũka nginya gũgũteithũra rĩ ta rĩu ũngĩrora hĩndĩ ĩyo kũrahĩire kĩbera rĩ gavana nĩ aratũmire ngari cia kũhoria mwaki Kamakis kũragire gũtũmwo ngari cia kũhoria mwaki nĩkĩ na bara nĩ njega mwaki nĩ ũroneka nĩguo ũyũ ũnogerete thitima-inĩ ici ciumĩte Uganda hena thĩna atĩ thitima icio cingĩnyita mwaki bũrũri wothe nĩ wagĩa nduma na gũtirĩ mũndũ ũngĩtũma ngari ya kũhoria mwaki tondũ nĩ kũrahĩaga
Marugire no marugire ti mundu rahuri thimu kuga kwina mwaki niguo ndirakwira atiriri tungiuga ati andu ni makinya handu makanja go suspend reason tutiagirwo ni gukinya hau ucio ti horo mwega ni ngutinda ngicokera Raila Odinga ni akorirwo agikinyia ku muthenya wa ira ni arari kuo na brigadier yake ni hau twathoma page 5 karatathi ka ona turakirwo ginya haria karatathi ka namba 6 turakirwo Azimio Umoja leader Raila Odinga ni akorirwo agitongoria koligi yake gukorwo magithii thiini wa mugunda-ini ucio kuria marakorirwo magikumithia giko kiu na kuga ati kirakorirwo gigitongorio ni utongoria wa Kenya Kwanza hau tutingimenya tondu muthenya wa ira Icung'wa ni araumire kuga ni ndirariho nyitinie uria uranyitanite na horo ni achungucwo ici nä ndeto cia gwikaniria oguriga ati I didn't plan invasion of property Icung'wa haria rugongo karatathi ka namba 6 andu na mwandikite uguo na akoiga atiriri ati ni toyo urari mubango mwega muno makiria ubangitwo ni Raila Odinga na timu yake iko ndakwa nä ndeto cia gwikaniria hatire mundu urateithika riu borithi cieke uthuthuria tondu riu aigo oya kaigo hatire andu marateithania muteng'eri na muteng'erania ugire gutiri utahoma tuthie karatathi ka namba ni tucoke ici riu twambe tutige na ici hanini no ndakwira andu matikae kurwa tondu ni nyonete haru kamuhuthia ri kaharukagia mwatu ndarehagirwo mbembe gwakwa ni cibu kana ndamwira 2007 tondu ndari na IDP gwakwa wari na IDP riu ngira cibu atiri tiga kundehagira mbembe tondu ndirahota kuhunia aria ndi nao wari andu igana atatu nyumba gwakwa riu maigathitwo matire wa guthi ni maikaga gwakwa na ikuna mumite na kuria na ti undu mwega ti undu mwega nginya cibu wako yuagira thogoka ukorwo no makongiandikithirie akorwo na IDP no athiaga kwiyandikithia ithe twathiaga kwiyandikithia tondu tutiakimenyaga kwina mbembe igoka no riu ni kiuria ni twarehagirwo mbembe riu ngira cibu ndukandehagire mbembe ndaumite na mbembe na ikuru tukiona ni twarete na irio no ti undu wa gutheko na andu matikae guthie matikae kuiya indo ciene matikae kwigaira migunda yene na matikae kuga ati ino ni haro ya thini na itonga ni mukuhitia tuthie na mbere ndo ndungi we uga ni haro ya thini na itonga umenye we wina ciana kwi mundu tari ciana we wina mugunda kwi mundu tari mugunda we wina ng'ombe kwi mundu tari ng'ombe koguo ndugakiambe kurura ati andu amena makari maigana kana mundu ina maika ma migunda na itora gutire mundu tari murathime itora riri mundu murathime na ti umwe gutingiaga andu eri tuga ni umwe no thiurukiirio ni andu matari na indo na makorora uguo makona tare wa ire indo ciothe cia itura ya ni ume thirikari ni akituma ule tutikae guthie hau riburo to thungu tuthie story ingi yo ni twamiaririria muno tutigithire na CS karatathi ka namba 3 ni tondu riu cira we kuria igoti-ini na mucirithania muthenya wa ira ni araregire gukorwo akieheria Justin Hedwig Ong'undi ni arakorirwo akiregana na ritana ria CS mana ria akorwo akieheria watho wa gukorwo akimagiria guthie wabici na gukorwo magikiria thegethi cia wira uyu ikana thendi mundu gwitwo Dennis Itubi, Evans Kidero, Samuel Tunai and Nicholas Egubo marathiite igoti-ini makiuga ati watho uria wakorirwo gikirutwo ni wa kugarurania kana gu subvert the operations of the government mitungatire ya thirikari no mucirithania ni araregire Ogundi gukorwo akiteaniria riendekithia riu ta uria anaya marakiendekithitie no he muthako rathakirwo hau urari muhiu muno Ruto atoma maretwa ma andu a 50 bunge-ri makimenya jaji muthenya uyu ungi ni akurugamia swearing-in speaker wa bunge akimwira atiriri andu aratwirire tuveti-ri ithu tutire na mahinya ma kumaveti we mahe wira kwari ta thaa 4 kana thaa 5 cia utuku thaa 6 cia utuku ri government printer akiruta Kenya Gazette karuta wira nginya kana kwira gothiro giuthi kiari kiuru muno thaa 6 cia utuku ukirutwo Kenya Gazette yakuga andu aya ni maheo wira thinacara ya rucini mari State House makiapico
niĩ ndokĩraga thaa ĩmwe ngakora aya matigĩtia ngatatũ kanana nĩ maheirwo Biblia na mehĩtithio cira warĩ wa thaa ithano na jaji nĩ acio nĩ maũĩ jaji nĩ egũthiĩ kũrũgamia swearing in no ũyũ Ogundi nĩ oĩ rĩu mathiĩ igoti-inĩ thaa ithano rĩ rĩu Ng'undi akĩmera atĩrĩrĩ yani hatirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka tondũ rĩu rĩ ũrĩa tũkwendaga kũrũgamia rĩ nĩ ũthire na mbere na mũnene wa bũrũri aumire hau na agĩthiĩ kũhũra siasa agĩthiĩ tataneka ũndũ ti siasa nĩ mahoya nĩ siasa icio mathiĩte Thanksgiving nĩ siasa mathiaga kũhũra nĩ siasa agĩthire kũhoya kura rĩu rĩ mũndũ ũcio wandaga kũrũgamia cira ũcio tondũ oimĩte London-inĩ akiuga atĩrĩrĩ nĩ magĩtigithio kũruta wĩra rĩu akĩrwo gĩthondeke cira tondũ ũrĩa ũkwendaga wa mbere nĩ wamba kũhĩngĩcĩka rĩu magĩthondeka cira ũrĩa ma-CS mekũrũgamio wĩra na gũgĩtuĩka matikae kũrĩhwo mĩcara ma-CS marathiĩ igoti-inĩ marĩ o enyewe mana kuga atĩrĩrĩ rĩu tondũ nĩtwakĩapicirwo rĩ mũtikĩreke tũrute wĩra ngimekĩre kanua ũratũtigithia ĩ kanua jaji aramerire tiga rĩu ũguo ona wabici mũtigakinye nginya cira ũyũ wambe ũthire rĩu no marutĩire wĩra mũciĩ na matikarĩhwo no rĩu thirikari ndũkĩmenya kana mũndũ nĩ mũrĩhe kana ti mũrĩhe ũkamenyera kũ ndũngĩmenya no caingĩra akaunti-inĩ tũkũmenya bengi yaku takĩgĩthi kuga ndona mbia cia kĩhumo cikĩingĩra aya matinatangatha ũtonga gũtirĩ manager wa bengi agĩthi kuga he mbia cia kĩhumo cikĩingĩra mũnene kũngĩkwo nĩrona ta kũrĩ na aca andũ nĩ marũmĩrĩre watho na okorwo hena kĩũria mũndũ athiĩ igoti-inĩ rĩ reke ũhoro ũcio ũthiĩ ũgacirwo nĩgetha process yathira rĩ mũkaruta wĩra ũtarĩ na ũtinda kwĩna ngucanio okorwo hena mũndũ wĩna kĩũria na ũcio nĩ watho na nĩ kĩhoto rĩ athiĩ igoti-inĩ rĩ tigai kũhanyũka kamũira igoti rĩthikĩrĩirie cira mũkaiga reke tũhanyũke tũhĩnge jaji reke cira ũcirwo bũrũri ndũrĩ ihenya bũrũri ũhana meri gĩkagarũrũka kũhũra kona ta mairo ta igana ti ta gatarũ karĩa wahanda kũhũra kona no kũhũra kona na bũrũri no itũ ithuothe rĩu ndũngiuga ndĩna ihenya rĩa kũhe andũ aya wĩra mambĩrĩrie rũciũ magĩeterere na marũmĩrĩre watho kabisa gũgatuĩka bũrũri ũrũmĩrĩre watho ona hara icio ona cia street-inĩ cia maita merĩ kiumia itingĩkorwo no gũthira cingĩthira aya nĩ tũhiũke harĩa karatathi ka The Standard tondũ ndĩrona ndagĩka ithatũ gwĩtigarĩte nĩ People Daily wendete iretwo nĩ mũtaragĩria wega iretwo marĩga nĩ Portrait of Anarchy na tũgacorwo mbica hau ũguo cha mũnyonia na tũgakĩrwo magĩthiĩ na mbere ũgĩo nĩ mbica ya ũrĩa bũrũri ũrakĩhanaga nĩ wona hau hena kanitha nĩ hũre na nĩ njine hena mũgũnda wene hau ũratharĩkĩirwo ũratũgũtangwo hena mbica ĩngĩ haha ndiũka ĩno nĩ ya biacara cia andũ ĩhĩ nĩ mũthigiti naguo rĩu ũkĩrinducĩtwo ũgatuĩka mũhu na ĩno nĩ mbica mũthigiti no mahiga ũrahũrirwo ndũnacinwo kĩrĩa ici nĩ cia biacara maraiga nĩ mũthigiti ũcio rũrũ no rũgiri rwa mũthigiti mũthigiti ũyũ no kũhũrwo ũrahũrirwo mahiga no kwĩna biacara ciracinirwo kĩbĩra hena mũndũ hau ndĩronire kwa saki ũgathiĩ hathara mamirioni ma mbeca ona he ngari ciracinirwo cia matatũ gũtirarĩ kwega kanitha maraingĩria marathiĩ nginya harĩa kĩrĩa nginya kũrĩa ĩtagwo festĩrĩ na maraiya indo na maramundia kaĩ maranyuagĩra nginya kũu twatonire anga nĩ andũ matarĩ na mĩtugo biũ aya nĩ wĩra ũcio ũrarutirwo ũtukũ kũu nĩ andũ marebangĩte wega maramenyaga ũrĩa mareka na ngari cia mwaki cia kũhoria mwaki ciatũmwo magacihũra na mahiga cigacokithio ũngĩrathikĩrĩria Sakaja nĩ arathaithaga nene arĩa makoragwo magĩtongoria andũ a kĩbĩra metĩkĩrie ngari cia mwaki cingĩre kĩbĩra ũguo nĩ kuga andũ a magĩcina nĩ maramenya nĩ gũcina maracina nĩo maramari Anarchy nĩ ndũ Anarchy nĩ kwaga watho na bũrũri ũkagaya ũrĩa ndakwĩrire he mũndũ ndakwĩrĩte etagwo Thomas Hobbes augire atĩrĩ tũngĩaga kũrũmĩrĩra watho life becomes nasty brutish and short Anarchy nĩ kuga atĩrĩrĩ o mũndũ oe matharaita eke ũrĩa kwenda rĩu ĩyo nĩ mbica ya bũrũri ũgĩthũka na njĩra nguhĩ anakwĩra bũrũri ndũthũkagio na bomu nĩ ciĩko ta ici ũmũthĩ nĩ kĩbera rũciũ nĩ Rũirũ mũthenya ũngĩ nĩ Naikuru hĩndĩ ĩngĩ nĩ Gĩthumo
riu ni mukimenya atu ikara guku na mugitwira nu guthia atige uri ungi gutire mundu rathie ni tuiguithanie tutige ikara guku akiri gutu igothe ni na andu mari na ngo African Union raiga ariai muiguane na tugithii na mbica ino haha thiini wa ngathiti ya Daily Nation ri tuambe tukue riu ino meciria-ini maitu tuthii nginya Daily Nation tuone riu haha imwana ici irerwo ni wanted maretwo sponsors of Kenyatta farm attack na ni turonio mothio manyanake cie haha uguo imaramari ici imaramari na itiraconoka ni kire kirandigithia ni atiriri the courage tondu tariu ni ri ndigigithi gwika uguo no kono nginya ti no njike kaundu ta gaka agiko ndithaite undu itangioneka nginya uthio to no ndu matiramaka matire na guoya na toguo tuiga ri maratwikire all the time they had thiini wa mugundo ucio na kiuria no gigiukia atiriri kai ni omireru mararutite exactly kiuria kiria kinene na kio ndakwira atiriri andu aria maramarihire tondu kuratuika ni mararihirwo ri ona ngathiti ya Nation rega marihagwo ngire tu mundu ri nigetha ndikire guthie ri na mundu akaheo ruhiu ri na angi makaneo power so kuratuika mundu wa power so kuonekana ati na ndika ni makati mari na makaheo mahinda mau mothe mathi makarenge miti yene ri na gutiri borithi ironeka ri na ngari cirapakitwo mwena-ini wa bara uguo andu mararehagirwo ng'ondu ciene makagura tari guteri wona ucio no wagirwo ni kurorwo na mundu uria we responsible ni magirwo ni kunyitwo kurero atiriri kio nikio kiambiria kia na kio roiga no ngwenda kuria atiriri kana andu marehagwo wega atia guthukangia indo tondu o guthukangia gutema muti uri ho 3,000 tondu wa riri kuria urathie wathie gwatini ungineo ruhiu ri umenye wathie gukora mundu wina itimu koguo ni maica maku ura risk kana uthie ukore muthigari nena mucinga ici 3,000 ni cia kuhinga maitho nigetha ndukae kuona maica maku megwati-ini tariu githia matianikitwo manginyitwo mathie maikio njera mieri 6 ri icio 3,000 ni cia mateithia aya kwa saru ri tondu andu ni makimoi ndu mundu ni akiwe mundu hau hao na wici wa mahiu mundu hagwo miaka ndie kana miaka 6 kana ni 10 no watiga mamu anywe na thina ni woho ni undu wa ng'ondu endirie ciringi 2,000 na ni waheirwo 3,000 ni mundu ucio wa gutumite ko rire 5,000 o ma 5,000 na kurerwa atiriri thirikari ni ikirite muno iguru ndeto ino na kurerwa ati kuri na andu atatu was planned and funded by 3 politicians koguo ni kaundu ati na kararutithio wira wega muno makiria ni andu marahetwo wira na koguo ni kuratuika nginya aria marakibangite andu kuratuika ndeto ino irakorirwo kihotithio guthie na mbere ni 3 politicians igwa ndakwira atiriri aya makiuga ati twathi kurugana na guku ri na aya maraiga atiriri na ithu ni mugutuona na marathi gwika ngero mwena uyu ungi na uguo niguo bururi uthukaga ni tuthiga gwika maundu maya andu okone siasa ni mahure siasa cia ugi na cia githomo no ti kuhuthira wananchi guthi guthukangia indo guthi kuiya guthi kurehe wagagu atire bata ni njira njeru muno bata riu ri ni tondu kurehe miaki tariu korwo thitima iyo ni iranyitire mwaki ucio ni ugwati munene muno thiini wa bururi na andu matirona uguo na mwaki wi haha na thitima iyo yumite Uganda i haha no menye hau kama kisi ni kurakora muno mwanjia umaramari development iyo yothe ni agagaya no wega gukirigiriria kwega gukira kuhonia ni ndero ni chamo ni ndathi ithari ene kwanza riu tuini kiriri sawa muthenya no mrehu uyu na maundu ma gwika ni makiri maingi ndanjire muthikiriria ni wega ni gututhikiriria na andu maramate thayu tondu thayu utari na thayu maundu maya mangi ona maya tureka maya ni maundu ma peace time ti maundu mekagwo hindi ya wagagu na ndamuhe ngerekano ndamwira uria ndekaga 97 na mutikanginyire tondu komia raugire mahitia ni mahitia na ndamwira ndari na IDP gwakwa na tutikae guthie hau andu ni mathukume na aria mena cira na mundu ungi ni macire na njira ya watho marumirire kihoto thengio ni wega muno makiria karibu asante hau ni tugutirihira ni tondu wa mahinda rio ritigetagirira muthamaki no ni ati njigue kirematu nayo ndindiko maguru umenya warugaga ni atobokaga na wainaga ni aroragira
Leure wanarumwo nĩ nyoka onaga karua kana karurigi agethiri muku wimenyerere nigetha tutikarere nyoka igacoka no ithuĩ karĩa kana tuhithe ngari na muthenya wayo wa gutunina ukorwo wi hakuhi muno makiria. Tugwikiria nigetha tugiuka thiini wa ikereka riu ringi tukorwo tugiuka thiini wa kayuka ruriri tukorwo tugicira meri matatu mege mainie na uhoro wigie nginya mitaratara ya kurubirira watho non sizi agikuna 300,000 kwitokera 57 akautini mwandike kiugo jaza wikire 99 tu ndagika ithano ciukite akorwo agikuna 300,000 ndugathie kuraihu ni turacoka. Kameme TV.